Wanjiru wa Mathenge ni umwe wa arutwo aria mararikirie mathomo megie watho na kuhumbwo thũmbĩ University-inĩ ya Kabarak Nakuru mũthia-inĩ wa kiumia. Haha agĩtarĩria mĩtangĩko na moritũ marĩa arutwo matũnganaga namo magĩthomera kothi citiganĩte. Watu wakiona tunajiita huku comrades ati Gen Z ni masomo ngumu. Sasa tukitokea huku tunalipisha, yeah. So it is not easy, but it is very doable. It is very doable. You put God first, you work hard, and be passionate about what you do. Thutha wa ũtorania wa mĩaka ĩna ya gũthomera kothi ya watho, bamĩrĩ na arata a Wanjiru maragĩire na ihinda rĩa gũkũngũĩra ũhotani wake na kũmũhe motaro megie mũtũrĩre. Vile tumeelezwa na kasisi wetu hapa, hata wao wanaomba ndani yao upate mambo mazuri kutoka hapa. Usikomee hapo, utakuwa unaendelea mbele na Mungu atakusaidia. Vile atakusaidia hata kuacha. Na kuona mbeũ njĩthĩ aingĩ nĩ makoretwo makĩagĩra aciari gĩtĩo, makĩria rĩrĩa magacĩra rĩu nĩ mahetwo ũtaro gũtĩaga aciari hĩndĩ ciothe. Wĩra ũcio rekei mũtige gwĩka ũguo. Nĩndamũhoya inyuĩ arĩa mũraigua lugha ĩno ndĩraria, mũtuĩke andũ athĩki na andũ ega na andũ marĩ ũrũmwe na aciari ao, tondũ wende wa athĩki tugaga upendo, uvumilivu. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Kabarak University, by my authority and that of the